Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩndoka o rĩngĩ na program ya kunda tũmaĩ. Nĩngũkumia Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kiumia kĩngĩ kĩega kĩa mwanya ona gĩa kĩrathimo. Na kiumia gĩkĩ tũraria ũhoro wa thũ mũgwanja kana ithathatũ cia kĩoneki gĩaku. Thũ ithathatũ cia kĩoneki gĩaku. Na nĩngwĩhoka atĩ nĩ ũkũrũmanĩrĩra hamwe naniĩ nginya tũrĩkie topic ĩno kiumia gĩkĩ gĩothe. Na nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũteithĩka o handũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩnjũĩ nĩ wĩthagathagĩte na ũkeharĩria kũmenya na kũigua nĩ andũ arĩkũ aya mateng'eranagia na kĩoneki gĩaku. Nĩ andũ arĩkũ aya kana nĩ maũndũ marĩkũ maya mateng'eranagia na iroto ciaku. He ũndũ ũmwe ngwenda ũmenye thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ gũtirĩ ũndũ wa mwanya, gũtirĩ ũndũ wa bata na gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kuoywo na ũigĩrĩrĩki mũnene gũkĩra kĩoneki kana kĩroto kana rũciũ rwaku. Rũciũ rwaku rwĩ bata mũnene mũno gũkĩra ũmũthĩ, tondũ ũmũthĩ waku waya gũkorwo hihi nowe tu, no rũciũ rwaku rũgakorwo rũkuĩte we, rũgakorwo rũkuĩte ciana ciaku na rũgakorwo rũkuĩte ciana cia ciana ciaku. Ũguo rũciũ rwa mũndũ nĩ rũrĩ bata, kĩoneki kĩa mũndũ nĩ kĩrĩ bata, kĩroto kĩa mũndũ nĩ kĩrĩ bata, ũrĩa ũkarĩkĩrĩria nĩ ũrĩ bata mũno. Na nĩkĩo ngwenda kwaria ũhoro wa thũ ici iria igiragĩrĩria na maũndũ maya marĩa magiragĩrĩria rũciũ rwa mũndũ rũkorwo rwĩ rwega ona kana agakinyanĩra mũndũ mwega kana arĩ na ũhotani. Na thũ ya mbere ĩrĩa ĩrũaga na kĩoneki kĩa mũndũ kana kĩroto kĩa mũndũ ĩtagwo mehia, ĩtagwo mehia. Angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũkũrũa na kĩoneki gĩaku, angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ gũtũrorwaga na rũciũ rwaku thĩinĩ wa ũtũro waku, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mehia. Mehia nĩ magiragia mũndũ akinyanĩre kĩoneki-inĩ gĩake. Mehia nĩ magiragia mũndũ agakinyanĩra kĩroto-inĩ gĩake. Mehia nĩ mahukagia ũtũro wa mũndũ ona njiarwa ciake. Mehia nĩ matũmaga mũndũ akarĩkĩrĩria na ruo. Mehia nĩ matũmaga mũndũ akarĩkĩrĩria na maithori. Mũndũ ũcio ona arĩ na kĩoneki kĩnene mũno gĩkaga kũhinga na gĩkaga gũkinyanĩra. Mũndũ ũcio ona arĩ na iroto nene mũno na nyingĩ mũno ikaya gũkahuka kana gũgatoma nĩ ũndũ wa kiugo mehia. Nĩ ihoya rĩakwa na rĩkorwo wethemana na kĩndũ gĩgwĩtwo mehia nĩgetha ũhote gũkinyanĩra rũciũ-inĩ rwaku wĩ mũndũ mwega. Ũngĩthoma kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 49 mũhari wa 1 gũikũrũka ũguo ĩrauga atĩrĩrĩ: ningĩ Jakubu agĩĩta ariũ ake akĩmera atĩrĩ, cokanĩrĩrai hamwe ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora thutha-inĩ. Ariũ a Jakubu, cokanĩrĩrai hamwe mũigue, tegerai ithe wanyu Isiraeli matũ. Verse 3 ĩkauga atĩrĩrĩ: we Rubeni rĩ, haha nĩ hondĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wetagwo Rubeni, na Ruben nĩ mũndũ wakuĩte kĩoneki kĩnene mũno kana kĩroto kĩnene mũno. Arĩa mũthomaga maandĩko na arĩa mũrũmagĩrĩra nĩ mũĩ atĩ mahinda macio ma tene firstborn nĩwe wakoragwo akuĩte rũciũ rwa baba wao, nĩwe wakoragwo akuĩte cioneki cia ithe, nĩwe wakoragwo akuĩte manto ya gũkanatwarithia ũtungata kana maũndũ marĩa mũciari wake atwarithagia na mbere. No tũthikĩrĩrie ũrĩa arerwo verse 3: we Rubeni rĩ, nĩwe irigithathi rĩakwa ona hinya wakwa. We nĩwe mwana wakwa wa mbere, hinya wa hinya wakwa, nĩwe mũriũ wakwa ũrĩa mwĩtĩi na ũrĩa wĩ hinya gũkĩra ariũ arĩa angĩ othe. Kuonania atĩ we nĩwe ũkuĩte cioneki ciakwa, nĩwe ũkuĩte iroto ciakwa, nĩwe ũkuĩte rũciũ rwakwa. No tathikĩrĩria verse 4 ũrĩa aroiga: we wagagĩte o ta maĩ me irũtũ-inĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩra arĩa angĩ hinya, amu nĩ wakomire na mũtumia wakwa wa kũigwo, ũgĩkĩgwatia ũrĩrĩ wa thoguo thaahu. Ũguo mehia ma mũndũ ũgwĩtwo Ruben ona arĩ na cioneki cia hinya mũno akuĩte, ona akuĩte mũtũrĩre wothe wa ithe na arĩa othe maciaranĩirwo, ona akuĩte rũciũ rwake na rwa baba wao, ona arĩwe warĩ anengererio manto atwarithie maũndũ kana ũtũro wa ithe na mbere. Akĩrwo na kũhana ũguo we ndũgakinyanĩra,
we ugutura wi ngombo ya ariũ a nyũkwa, we ndũrĩ hĩndĩ ũgacangarara ũkĩrera mũciaranĩirwo nĩ tondũ wa kiugo mehia. Tondũ mũndũ gwĩtwo Ruben nĩ harĩ rĩhia ehirie rĩrĩa aragweterwo nĩ ithe haha, na akerwo nĩ ũndũ wa rĩu rĩhia ndũgakinyanĩra, nĩ ũndũ wa rĩu rĩhia ndũkona kĩoneki gĩaku, nĩ ũndũ wa rĩu rĩhia ndũgakinya iroto-inĩ ciaku. Na arĩkorwo wĩ haha na nĩ ũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ, wĩiguo ũtaũkwo na ũmenye atĩ kiugo mehia no gĩtũme ũgakinyanĩra cioneki-inĩ ciaku. Kiugo mehia no kĩgirie iroto ciaku na cioneki ciaku ihinge na ikinyanĩre nĩ ũndũ wa kiugo mehia. Na nĩ wega mũno rĩmwe kũrũaga na maũndũ marĩa mothe magũtindĩkagĩrĩria mehia-inĩ kana mawaganu-inĩ. Akorwo nĩ mwĩrĩ ũgũtindĩkagĩrĩria kana ũgũikagia mehia-inĩ kana mawaganu-inĩ, ũkahũrana naguo mũndũ wa Ngai nĩgetha ũhote gũkinyanĩria cioneki na iroto ciaku. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũtũmaga mũndũ age gũkinya kĩoneki-inĩ gĩake kana ũrĩa ũhũranaga na cioneki cia mũndũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ignorance. Ignorant ni ũndũ ũngĩ wa mwanya kana ũtũmaga, na ningĩ gũthomera Proverbs chapter 28 ĩroiga atĩrĩrĩ verse 13 tũkĩaria ũhoro wa ũcio wa mehia atĩ mũndũ ũhithagĩrĩra mehia make ndangĩgacĩra, ĩndĩ ũrĩa ũmoimbũraga na akamatiganĩria rĩ, mũndũ ũcio nĩ aiguagĩrwo tha. Ũguo akorwo nĩ ũkwenda Ngai agũcokanĩrĩrie, akorwo nĩ ũkwenda Ngai akinyanĩrie iroto ciaku na cioneki ciaku, nĩ kweheria na kũnina mehia maku na gũthiĩ mbere ya Ngai kũmwĩra ndekera na ũninĩre mehia makwa, nawe kuma hau ndũgacoke kwĩhia. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ndagweta ũtũmaga mũndũ akinye hau nĩ in the book of Genesis chapter 25. Genesis chapter 25, mũndũ ũngĩ wĩ haha ũgwĩtwo Esau. Esau. Na nĩ ngwenda, okay, reke ngũgwetere tu no wĩtĩkĩre tu gwĩthomera in the book of Genesis chapter 25 wambĩrĩrie from 27 wĩikũrũke wega. Nĩ gũkorana na mũndũ ũretwo Esau, mũrũ wa nyina na Jakubu, ithe etagwo Isaac. Esau nĩwe warĩ mũkũrũ ona haha. Esau nĩwe wakuĩte rũciũ rwa ithe. Esau nĩwe wakuĩte kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Ibrahimu, tondũ kĩauma harĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu gĩathire kũrĩ Isaac, kĩauma kũrĩ Isaac kĩagĩrĩirwo nĩ gĩthiĩ kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Esau, tondũ nĩwe warĩ firstborn wa mũciĩ wa Isaac. No mũndũ ũgwĩtwo Esau ti mehia we ehirie, kĩrĩa ekire nĩ gũkorwo we mũndũ ignorant, tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga aumĩrĩra mũrũ wa nyina hĩndĩ ĩmwe mũhũtu. Wethomera maandĩko macio nĩ ũkũigua agĩthiĩ akĩmwĩra ũinĩ hũtie mũrũ wa maitũ he gĩa kũrĩa, nake akĩmwĩra akorwo nĩ ũkwenda ngũhe gĩa kũrĩa no ũnyendeirie ũrigithathi waku, tondũ Jakubu nĩoĩ mũndũ ũgwĩtwo Esau kĩrĩa akuĩte nĩ kĩndũ kĩa hinya, nĩ kĩndũ kĩa bata na nĩ kĩndũ gĩa gũtũma cioneki na iroto ciao kana cia mũciĩ wao ihinge na ikinyanĩre. No mũndũ ũgwĩtwo Esau akĩrigwo kana akĩriganĩrwo nĩ kĩrĩa akuĩte. Merirĩria manda, merirĩria ma mwĩrĩ magĩtũma atiganĩrie iroto na cioneki ciake nĩ ũndũ wa irio cia iria rĩmwe. Mũndũ wa Ngai kũu nĩ gũtuĩka ignorant. Ona ithuĩ aingĩ aitũ cioneki citũ ithatĩte, iroto citũ ithatĩte nĩ ũndũ wa merirĩria ma mwĩrĩ. Ũndũ wa ndagĩka ĩmwe, ng'aragu ya mũthenya ũmwe, ng'aragu ya ndagĩka igĩrĩ ĩgatũma ũteanĩrie cioneki na iroto ciaku. No korwo kuma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai agũteithia, 1 ũtigane na mehia, 2 ũtige gũkorwo wĩ mũndũ ignorant, cioneki ciaku nĩ ikũhingana na igũkinyanĩra, iroto ciaku nĩ ikũhingana na igũkinyanĩra. Ũnjĩtĩkĩrie ũmũthĩ twarie macio merĩ, no mũthenya ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ njũke tũrĩkĩrĩrie topic ĩno ya maũndũ maya marũaga na cioneki citũ kana magiragĩrĩria tũkinyanĩrie iroto citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũyũ. Mwathani ũnũmagĩrĩra o hĩndĩ ciothe programu-inĩ ĩno yaku Ndatũ Maĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake, ngoro-inĩ yake na meciria-inĩ make. Tũteithie gũtiganĩria mehia, tũteithie Mwathani kwaga gũtuĩka ignorant na nĩgetha tũhote gũkinyanĩria iroto na cioneki citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you so much. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.